reke tutirihe ndereti twa muthenya wa umuthi na twaririria uhoro wa morito maria maraumana na gukorwo ati maundu na muturire riu ni ugite goro muno uchumi ni uthukite uri andu marauga no ti guthuka uthukite ni maundu uri ari maikaire thiini wa thi na ni twerwo atiriri nigetha tuhote kwiyukiriria ri no nginya twitikire uguo niguo maundu mari kunegena gwaku kurakara gwaku gutire hindi kuricenjia maundu we ni gwitikira ugwitikira nigetha uhote gwitemera njira ya kuhota gwitiria morito maria marumana na gukorwo ati uchumi riu ni ucenjetie nyambiririe nawe Madam Jane Equity Bank ni undu wa kunyitanira na ithuĩ ni tumuragia uria murathii na mbere na kunyitanira na ithuĩ riu tondu ni mukire ndereti-inĩ ya reke twaranirie ri tutaririe murateithĩrĩria atia kana muranyitirĩra atia customers anyu nigetha mahote gwitiria kana ni muhuri wa biashara kana ni mundu kiumbe muramanyitirĩra atia. Thank you Jerry. Equity ni tukorwo na maundu maingi ma guteithia customers aitu na ni tukorwo na mathomo tuthomithagia andu a biashara tuthomithagia customers aitu tuthomithagia ikundi na tukamathomithia uria mangihota kwibanga tukorwo na mathomo financial literacy na ni tuthomithagia oro wa budget tukamathomithia oro wa saving oro wa manage mathire oro wa insurance twacoka tugathomithia maundu megie biashara tukarora andu a biashara tukarora uria marathi na mbere na biashara ciao tukamathomithia oro wa kuiga record uhoro wa marketing uhoro wa diversification uhoro wa cash flow management maundu macio mothe ni tumathomithagia tugacoka tugakorwo na mathomo mangi ma digital literacy ni uhoro wa marketing online, that is e-marketing tugathomithia uhoro wa ku digitize of the business thikũ ici muno biacara cirekwo online ni tuthomithagia maundu macio tugathomithia uhoro wa e-government uhoro wa services cia thirikari through the e-citizen maundu ta macio uhoro wa kufile tax uhoro wa e-payments taru Equity ni tukoragwo na kurihana uhoro wa kurihana pay with Equity. It is one platform that we have iteithagia andu a biashara na ithuĩ ria turathie kugura indo tukarihana na pay with Equity ni tukoragwo na accounts citeithagia andu gu save atona mahinda maya marituhite o ni tugaga ni wega kira giothe urona uka save at least 10% of what you get na itukoragwo na account twitaga jijenge account na jijenge account iyo ni ukaga ukahituga kuhingurira ora twa kuhingurira ukaigaga the minimum you can, which can be 300, 600, ukaiga kwa ihinda ria mwaka kana miaka iri kuringana na uria ukwenda ugacoka goko ya mbeca icio na igaguteithia kuhingia kaundu kau urenda ubangite. So we have those account ni tukorwo na kaba cia insurance na ihinda riri maundu marituhite ni wega ku make sure wina kaba ya insurance yaku ya share yaku nigetha ona marwara ri tutige gwikaga harambi tugekora ni turakabwo ni insurance those insurance cover. Koguo mathomo macio ni makoma maria available especially even for the youth mukabwo mu group mugoka ni tukumuthomithia na tutirihagia na ona mwathoma ni tukucoka twanjirie kumuhe maroni na ni tukwata ginya goka kumusheragira mabiashara-ini manyu. Beside mathomo ni tukorwo na mentorship twarikia kumuthomithia ri ni tucoka tukamusherera tugoka tukona uria mureka ni tukorwo na BDS what we call business development services na ici tupikaga andu aria mena like the SMEs na aria mena biashara that have good structure tukamanengera consultant makamasherera makamonia ni atia magwikanira biashara ciao cithi na mbere na gukura. Thank you muno Madam Jane. Njoke kuria generation thini wa studio goni wa mwisho kana mundu ri na kiuria. Niĩ njĩtagwo MC Ngae na gucokia ngatho ni undu wa mataro na andu ni makenete muno na mucii ni undu wa mataro. Niĩ ingĩenda kuga muturire wa cenjia ri he andu matetĩkagĩra ni wa cenjia especially atumia. Ugakoraga mutumia ni arahe muthuri pressure tondu maraikaraga kareni na ni aharũkio githurai akareta tondu ararĩaga smoke o muthenya riu ningi ni ciaga ni arahe muthuri pressure wakora nginya athuri ingi ni mareita riu koguo ni thengio muno ni undu wa mataro mau muratuhe na tuge Equity kinyire hau. Thengio muno
na ngwiciria mau nĩ mamwe ma maundu maria maronekana thutha wa mundu hi kugerera maundu mau uria gutwiraga na akaga ku adapt na ni utwirite maita maingi ta mutarani o ha tabarĩra-inĩ ino ati kwiruta mwene mũrimũ wa kĩmeciria na ngwiciria riu nĩ mwakiona uria gutwiraga waga kũiyũkia ũndũ na waga gwĩtĩkĩra maundu mau ukagia na mĩrimũ ya kĩmeciria tutirihere ndereti wa muthenya umuthi no runge hau twaigĩrĩrwo atumia nĩ ndaigua tatwa gwĩciria thengio mũno Ann na nyambe njuge atiriri ngirunga hau ndigwĩciria atumia nĩ mwaigĩrĩrwo mũno oka gũthũkia no kũrũnga ndĩrarũnga njuge atiriri o ũguo mwanake ũcio aroiga atumia rĩmwe nĩ mabaga kwamba ku understand na ihenya ũrĩa gwathiĩ ti maundu nĩ maritũhire no njuge atiriri ngirunga hau ati no ũhote gũikara nyũmba safe ĩtena goro mũno basic needs no ũhote kwĩhumba nguo na ũikare mwĩrĩ waku ũtarĩ njaga no tena heho nguo cia goro mũno na no ũhote kũrĩa irio balanced diet ĩtarĩ ya goro mũno indo iria affordable na ngicoka gutiria hau hange njuge atiriri uhoro wa savings ne no uhote ku form habit tugaga ku form good habits is not very easy. Good habits are difficult to adapt to nikoragwo cia bit difficult no hidra wa menyera na habit yo yatuika part of you nikoragwo very easy ku maintain tone yatuikira part of you na behavior yo the mundu ni gwithomithia kagatia ethomithagia no withomithia behavior no adjust nayo na tuike part of you no hote ku internalize uguo saving behavior toguo twathomithio horo wa go save no tungiambĩrĩria in a small way no me adapt ne gutuika part of you no geragia go save kanyamu karia kanini we nako nigetha ona hindi ĩrĩa gũgakinya nĩ hindi ya ng'aragu rĩ nĩ gũgakorwo wĩna kanyamu ũngĩhota gũikia guoko mũhuko na wĩke atĩa no rute ka hard times. Thank you mũno Newton Mburu njuke hariwe madam utuhingire na gutuhe contact cia Equity hari mundu waigua riu thaici etereire turikia roria mukarikia ri garanĩrie na kuria uteithio rauma namba nĩ ĩrĩkũ ekuhura kana egukinyira andu a Equity na njĩra ĩrĩkũ? Tuena na wa universal number ni 0763 000 000. You can also follow us in the Facebook and Twitter. Thank you muno Madam Jane Derito na Mr. Newton Mburu na agenire tumana uthini wa studio ni undu wa kunyitanira na ithuĩ na nginyagia hingo ĩngĩ njĩtagwo Njeri wa Kamau tabarĩra nĩ reke twaranĩrie.